more inclusive, and ensuring that no one and no learner and no child is left behind. Our country's network of transport and communication infrastructure continues to evolve rapidly to serve the needs of a demanding, dynamic, and rapidly modernizing economy, ensuring it remains efficient and competitive. Institutional improvements and incentives are attracting investors to our land, driving industrialization, expanding manufacturing, and enhancing our export capacity. Ladies and gentlemen, the houses, the affordable houses, are finally here. Our affordable housing program now includes 873,000 houses in its pipeline at various stages of development across different parts of the country. Among these, the inaugural 8,000 units are nearing readiness for handover and occupation. This program alone has contributed 200,000 jobs to the 1 million new jobs created through intentional, consistent, and strategic efforts. To ensure young people have opportunities to actualize their talents, apply their skills, and drive economic growth, we have pursued every promising intervention, from the National Urban Climate Resilience Program, also known as Climate Works, to over 10 labor mobility agreements that provide qualified citizens with access to employment opportunities abroad. We have utilized every available mechanism to support our young people's aspirations. We have also made undeniable progress in securing the nation. Consistent investment in expanding capabilities of our security services, equipping them with efficient, modern tools, and empowering them through technology has significantly enhanced our capacity to combat crime and ensure public safety. The strides we have made against terrorism, banditry, cattle rustling, cybercrime, and other offenses will not only be sustained, but will continue to be enhanced going into the future. It is important to acknowledge that in the process of securing the nation, our security services often interact with citizens exercising their democratic freedoms and fundamental rights. They must continuously strike a delicate balance between delivering robust security responses and enabling the enjoyment of these rights and freedoms. In situations involving serious threats to public order, human life, and safety, this balance can be particularly challenging. And knowing this, criminal elements often seek to exploit protests and demonstrations to further their schemes. It cannot be denied, ladies and gentlemen, that there has been instances of excessive and extrajudicial actions by members of the security services. At the same time, it must also be acknowledged that due process is underway in appropriate institutions to ensure accountability. That said, it is crucial to remember that every freedom has its limits, and that public safety and order must always supersede the desire of unchecked liberty. We must ensure that our pursuit of rights and freedoms does not compromise our collective or individual safety, nor should we allow criminals to exploit constitutional rights to harm and destroy other people. In the spirit of fostering a candid national conversation, I urge every critical stakeholder to reflect deeply on the failures that have led people to adopt radical, individualistic, and self-centered interpretations of rights and freedoms, interpretations that often seem fundamentally opposed to the rights of others
and the collective good of citizens. This tendency to promote a definition of rights and freedoms that undermine democracy and the public interest reflect a broader collapse of our value system and a serious strain on our moral fabric. I also believe that this disregard for moral values, including compassion, responsibility, and decency, contributes to violent crimes, such as what we have seen with femicide, perpetrated by men against women who would otherwise they would be loving. These are clear signals that our moral fabric is at risk of decay, exacerbated by various factors, including the manipulation of digital technology, particularly social media, to amplify antisocial behavior and erode moral values. The maintenance of our social fabric and the promotion of a strong value system is a collective responsibility we cannot run away from. This task has always required and will continue to require the involvement of a wider spectrum of society agencies and institutions, with a family unit being the most critical. The broader community, faith-based organizations, the education system, the law and order institution exist to support and complement the family's fundamental role in nurturing compassionate, responsible citizens who are empowered to propel our nation into the future. As a society, we have a legitimate expectation that the next generation, benefiting from the accumulation of socio-economic, scientific, and technological advancement, will bring greater energy, better ideas, clearer vision, and a stronger commitment to our shared values. We should be humane, we should be responsible, and well-grounded citizens whose actions promote unity, patriotism, democracy, and the rule of law, and our rights and freedoms, rather than sabotaging them. I have previously extended an invitation to all stakeholders in their diversity to join the national conversation and explore the best ways to implement an all-of-society strategy and approach to counter moral decay and reset our nation's moral compass. As parents, myself included, we must never walk away from our children nor abandon them to the vagaries of our time. This is necessary. This is essential, as all the transformations we are undertaking today will mean little if our young people are left without sound guidance, moral mentorship, and ethical support. The broad-based bipartisan national conversation we are having with leaders from various political formations seeks to extend the principle of inclusiveness to its widest possible reach without compromising the fundamental values of competitive democracy and diversity in viewpoints. Our goal is to enhance, not diminish, our identity as a free, open, democratic society founded on constitutionalism and the rule of law. We are making meaningful progress, which, if sustained, will establish us as a mature democracy, firmly anchored in a sustainable political culture. In 2024, our nation faced serious challenges and great difficulties. Yet, we did more than endure. We stood together in unity, worked with determination, and overcame all the obstacles. Because we are Kenyans, an indomitable, courageous, and enterprising people,
unafraid of hard work, because we are resilient champions who strive to win and face every challenge with dedication and stamina, we achieved progress despite significant difficulties. Today, ladies and gentlemen, we have succeeded in laying a solid foundation for even faster progress in the coming year. The Kenyan shilling, which began the year on a subdued note, has appreciated significantly, strengthening from Kenya shillings 165 to the dollar in February 2024 to Kenya shillings 129 to the dollar today, making the Kenya shilling one of the world's best performing currencies. Inflation, a key indicator of economic health, has fallen from 9.6% in September 2022 to 2.7% in October 2024, the lowest level in nearly 2 decades. Meanwhile, foreign exchange reserves have surged by $2.4 billion to reach $9.5 billion, providing 5 months of import cover and insulating our economy from external shocks. Our economy continues to outpace global trends, growing at 5.6% in 2023, positioning us among the world's fastest growing economies. In light of the outcome of our collective determination and efforts, we have every reason to approach the new year, with optimism and a renewed commitment, not only to work harder and achieve greater progress, but also to transform ourselves and turn every challenge into an opportunity to do more and to do so better. In 2025, the seeds we have patiently and carefully planted will continue to germinate and grow. The progress we have made has set us firmly on the path of rapid and sustainable growth. As a result, we can anticipate stronger economic performance, more jobs for our young people, and higher incomes for our farmers and entrepreneurs. Additionally, we expect that in 2025, more investments will mature, leading to a considerable expansion of our manufacturing sector and an increase in our exports. The reforms we have implemented in both basic and higher education will also come to fruition, providing new momentum and focus for the entire education sector in 2025. Additionally, Taifa Care will approach optimal performance, offering significant relief to households by reducing the burden of healthcare costs and delivering enhanced benefits through an efficient, inclusive, and high-quality public healthcare system. As we speak, subsidized fertilizer is already in stores waiting for farmers. As you all know, in the past, farmers used to wait for fertilizer. This year, fertilizer is waiting for farmers in the stores. Next year, we plan to achieve higher yields from every crop, ensuring even greater rewards for our hardworking farmers and food security for all Kenyans. Additionally, we aim to free our livestock from deadly infectious diseases, alleviating the fears of pastoralists and stock keepers from devastating outbreaks. This is why the nationwide livestock vaccination campaign will be a game changer. Unlike segmented vaccination efforts that left some areas unprotected and vulnerable to outbreaks, thereby risking reinfection in vaccinated regions, this voluntary, comprehensive approach will eradicate these threats comprehensively once and for all. Mark my words, I said voluntary. In 2025, we will be busier at school and at work
better nourished, safer, more secure, and with more money in our pockets. We will hold productive national conversations to empower our young people as responsible custodians of our shared aspirations and to solidify our state as a robust and secure democracy. We will continue to work hard and deliver greater progress, becoming better equipped to tackle our challenges. In 2025, I will have the honor of handing over the first keys to completed affordable housing units to hardworking men and women from all walks of life. At last, the transformation you entrusted us to lead will take tangible shape, and the fruits of our collective labor will be undeniable. We will continue to work for you and to deliver for you. Let us therefore submit our hopes and aspirations to the Almighty God of all creation, so that together, in unity and with shared determination, we may embrace the new year and work towards achieving the Kenya we all want, which is now well within sight. Thank you very much. May God bless our great country, Kenya. May God bless you all. Happy New Year. Asanteni sana. Thank you very much. Ni ndumiriri ya mutongoria wa bururi President William Ruto arikuria mwena wa githi na maigi maria akorwo akiuga mama maria akorwo akiuga ni atirira ati mwaka ukite ni gukorwo mwaka mwega na ni gukorwo ari mwaka wa mbere ati agukorwo kiheana shafi cia nyumba iria cikoretwo cigia kwa affordable housing ni akorwo akigweta uhoro wigi githomo akorwo akiuga ni makite makiri ma nyumba kana makiri ma irathi bururi-ini guothe ni akorwo agitariria uhoro wigi thoko iria cigiakitwo guothe bururi-ini na akorwo agitwira mwaka ukite nituko na besha muhukoni ni njui macina mangi maingi andikitwo mohoro ni megukuhaririria no kwa ihinda riri tubetikirie nitugucoka tucokerie ndugathi kuraya na tugicokereria twina gikaro kia mwanya na minister wa ugendi Rebecca Miano. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Tukiambiriria mwaka uyu wa 2025 ni wega tutikambiririe turi oika reke twambiririe na kumenya ati kuri Ngai na twambania nake ni egututereba wega gikwendera mwaka mweru uri na umithio ni njitagwo Gishimo Joseph. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku. Endia itu ni muhigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Do you
have a passion for the medical and health professions? Here at Jordan College, we turn it into a reality. We are now announcing our January grand intake in our School of Medical and Health Sciences in courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, dental assistant, caregiver, medical engineering, nutrition, health records, health services support, community health, science laboratory, and many more. We boast modern, well-equipped skills laboratories, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations. Apply now for our ongoing January grand intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. This festive season, Citizen Duka and Farmer's Choice have got you covered. Enjoy the 1 kg value pack of pork sausages at only 702 shillings, or grab the 500 grams classic pork sausages at just 360 shillings. Need something extra? How about the 200 grams beef brawn for only 142 shillings and the crispy 200 grams tricky bacon at 393 shillings. To order, simply dial *487*5#, choose your preferred product, pay and pick it up from your nearest Quick Mart. It's that easy. Citizen Duka, the home of discount. akoretwo egitugi to muhaka weterere thirikari igeka gatha nikio wonire ndoya programu cia atumia ndigwa ciana cia ndigwa kirorerwa na muigitio kuri aria megiterenge-ini kia unyui wa njohi na dawa cia kurevya ni after program ya rehabilitation icokia family yakwa thaici family yakwa ni family iretea riria gwetwo mama boys ningenaga muno mwaka uyu akiutariria ari umwe we na family yake magereire makumbi-ini maritu ma muturire wira uyu tugagacagua kana ikini wira uyu ni wa bururi no hihi Pastor Delcas agacagua no gutire kindu kinene ta gwetwo nyina wa mundu nyitanira nani wa karura wanyitu tariki 1 Januari tukirania na mutumia wori urari munini wa President Rigathi Gachagua. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitania hamwe na ithuĩ na tugithi na mbere ni ati muigana wa ciringi bilioni 400 niguo thirikari ihotete kuongania mwaka-ini wa 2024 kuma ministry-ini ya ugendi undu uria urakinyanirio kumana na namba nene ya agendi aria maracerithia guku bururi-ini gukirikana marari andu matanyihiire milioni 2.5 kuringana na minister wa ugendi Rebecca Miano. Ukinyagia mwaka wa 2027 ministry no itanyite kuongerera namba ya agendi kuma andu milioni 2 kinyagia andu milioni 5 undu uria ugutithiririe kuongerera magoti oro hamwe na gutambia ngumo ya bururi wa Kenya na makiria ngumo ya bururi wa Kenya. Makiaria na mwandiki witu wa mohoro Kate Muthoni ni agite na gikaro na minister Rebecca Miano uria tutariirie uguni oro hamwe na morito maria makoretwo magumeire ugendi mwaka-ini wa 2024. Ruhonge rogendi ni rumwe rwa ituge iria icangagĩra utonga wa bũrũri na njĩra nene o hamwe na gwaka mĩeke ya mawĩra na nĩguo tũtaũkwo ciĩgiĩ rũhonge rũrũ mwaka-inĩ ũyũ wa 2024 nĩ twaranĩirie na minister wa ugendi Rebecca Miano. Niĩ waziri wa ugendi na nyamu cia gĩthaka na twarora mwaka wa 2024 tondũ nĩ twahetwo target ya ageni aria twagereirwo ni gukuria ri twahetwo milioni 2.4 no riu twarora ria kurathie ugendi ni ukurite turatanya ati tukihinga mwaka December 31st mwaka uyu wothe ni tugukorwo tukoretwo na agendi milioni 2.5 koguo ni kuonania ugendi ni urakura no ugendi wakura ri tugakorwo na mawira maingi tundu aria maratungatira agendi ta mikawa andu aria mena ngari cia gutwara agendi thabari ciao ni cirongerereka koguo tukona andu aitu ni marona mawira na muno mbeu njithi kana yuthi tundu ni tuonete ati andu aria othe marutaga wira ugendi mikawa aingi ao
makiria ya 70% ni andu ari ethi Kenya. Na bururi wa Kenya uragia na magoti maigana atia kumana na ugendi? Hau tukinyete ri warora twi hakuhi gukinyia bilioni 400 mbeca iria iroka Kenya ni undu wa ugendi. Koguo waroroka ukona ugendi ri ni undu muritu na ni undu munene Kenya, na twagirirwo ni kunyitirira wega tondu ni turona no ukurie bururi witu, na ni turatanya ati ona mwaka uyu turathie ri tuguthie na mbere gukorwo na maundu ma gukuria ugendi. Kwi mabururi matoyo na kuria cai umaga, koguo twamatwara migunda-ini ri makeyonera uria cai na kahua uria cirakura. Na ona ngorwo ni sports andu aria matengeraga ni Kenya ni yoikaine muno thi ngima wa gutengera thi ngima, tukahotana macindano maingi. Koguo andu aingi ni marenda kuona kari giki Kenya ikoragwo nakio. Riu in local tourism he kiundu muriaka niguo kuentice Kenya kana kuguciriria Kenya ona macere, tondu kaingi tonaga agendi kuma nja wa bururi guku Kenya andu ni maracera. Warora ri tene andu metikitie ati ugendi ri no nginya andu maume kuraihu moke na ndege niguo matuike agendi. No riu ni tuonete makiria kuma riria kwagiire na covid kundu kuingi gukihingwo na thi nyingi ikihingwo ri andu ni monire hari undu mangika magitugiria ugendi wa kimucii kana wa Kenya. Kindu kingi andu makoretwo makiuria niki thogora wa kuingira national parks ukorwo goro uguo kuri mu Kenya. Ta guthi andu ni makoretwo makiuga andu aingi ona mara prefer ta guthie nja wa bururi handu ha gucera guku, ati wathi kundu ta wiki imwe ni urahuthira mbeca nyingi muno guku locally. Na kiu ni kiuria kiega muno na ni weka wega ni kunjuria. Na reke kwanja twambiririe na riri marihi ma kuingira national park. Marihi macio matire macenjio miaka 15 mithiru. Na warora ri taru kuingira Nairobi National Park mundu arihaga 400 na ciringi 30. Riu nona icio ti mbeca nyingi. No ni kuri andu aria makoretwo makiuga icio ni mbeca nyingi, koguo ithuĩ twagirirwo ni kuonia andu uria bei ihuana niguo mahote kwionera biu the worth one biu ati na no wona uria gutire kundu kungi kuri nyamu cia githaka within the city tiga Kenya, bururi wothe yani dunia yothe. Koguo na kuriha 400 ri marihi macio ti maiguru. No ri warora mikawa ri na ni turoria ene mikawa na aria angi maheanaga ona ngorwo ni transport magerie muno gukorwo ni marahe agendi a Kenya thogora iria mekuhota, tondu ni tui bururi witu ni tui uhoti witu mahote gukorwo makirora hau niguo a Kenya ri makienda guthie kundu gucera ri to nginya maume mahaice ndege mathie, tondu kwi maundu maingi mega makwionera bururi makarehe mbeca icio bururi-ini witu. Tembea Kenya ri mubango ucio ni urathie wega ugathi angorwo ni mwena wa Nairobi ukamenya no uthie hana no uthie haria hangi, angorwo ni mwena wa Mombasa angorwo ni central kundu guothe. No riu ri andu aria makoragwo na tembea Kenya ri ni andu aria marerutira. Ukona mundu aroka kuri ithu agatwira nie ni nyendete uhoro wa ugendi, tu twaraniria ri tuona no ahote ri ukabangana. Na riu tugithi na mbere niki mubangire sector ino ya ugendi niguo gutigirira ati ni mwaguciriria agendi aingi kuma nja wa bururi na oho nginya nyanjara kana tandu ni marathi nginya na kuria Mount Kenya, ni marathi nginya ku matura-ini thiini kwionera uria kuhuana. Ni mubango uriku mwinaguo? Mibango itu ri ni gutigirira ati ni twagia na maundu maingi makiria maria megutuma andu mathie meyonere. Warora history ya Kenya ri andu aingi meciragia no nyamu na hihi Mombasa kuria iria-ini, no twina maundu maingi toria tugire utamaduni migunda riu koguo turageria kubanga
tuonie a Kenya angikorwo urathie mwena wa Mount Kenya ri circuit ya Mount Kenya niki na ki ungiona na taria mendete guthie kuhaica kirima kia Mount Kenya na area yo ri ni turathie na mbere na gwaka facility iria cingimakenia niguo na mathie ri makorwo makiiganira ago mundu ena bata kana maundu mangi ago ni mwena wa mahenya ri ni turanyitanira na mwena wa Rift Valley kuona uria onacio matengeraga ri uria mangituika nio marawakilisha bururi witu nio maraririria uhoro wa Kenya ningi ni turathie na mbere na ku make sure ago ni mikawa ri ni rakwengi na ria ikuo mikuru ri ni rathondekwo niguo ikorwo imiega andu maikare ni turanyitanira na andu aria agorwo ni andu a ngari tour operators andu a mikawa othe ri agorwo kuri undu tukwenda gwika ri tugakorwo tukinyitanira naguo uhoro wa security ni tuwe o mugendi akiuma kwao ekwenda kinya Kenya amenye gutiri ugwati angiona koguo hamwe na ministry ya interior ni turathie gwikirira hinya tourism police unit niguo ageni magioka ri tukamera gutiri ugwati security yanyu ni njega koguo ni tureka maundu maingi tukurie ugendi biu andu aitu mone mawira biashara ithereme na niwe ugendi ugucagiriria maundu maingi ago ni urimi andu ni marenda irio agorwo ni ngari andu ni marenda guthie agorwo ona ni ndege no ciraingi no tukithie kurikiriria ni mukoretwo na muhango wa mihango ya gutara nyamu na makiria thutha wa drought kana ngaragu iria yagumire bururi mihango yo ikinyete ha na thaici maundu mahuana atia nyanjara-ini he handu hakinyite ginya nyamu igatwaragirwo mai ni uria kumire inyanjara ihuana atia ihinda-ini riri hindi kwari na ukame muingi muno na ukame ucio niguo wari uria muru biu miaka 40 miaka 40 mithiru thutha ucio ri tukigia na mbura nyingi muno ginya gukigia na mafuriko no ri kuma hindi yo ni gukoretwo gwikwega ni tukoretwo na mbura jiganiru itarathukia maundu maingi twina exercise ya gutara nyamu national census tundu riu twamenya nyamu iria twina cio ri ni tukuhota gukorwo na sheria na mibango iria irahota gwika ati namba icio yani based na namba iria twina cio na riu uria tukarikia mweri wa June mwaka wa 2025 tundu ni undu muritu tuhuthagira ndege tukahuthira maundu ma technology tiraithi gutara nyamu gutara andu ni raithi no gutara nyamu ni undu muritarito no haria tutarite ri ni turakena ni kuona ati nyamu ni nyongerereku koguo ni kuonania ni ciraria ikahuna na ni kuonania ati aria makoretwo poachers aria makoretwo hi makiuraga nyamu kana gucigera ngero ri maundu macio ni manyihite thank you muno thank you na tugakiuga Kenya othe magie na thiguku njega na Ngai amarathime Christmas ino yothe na mahe mwaka mweru mwega wina afya njega na gikeno kiingi na maundu mao mothe mathereme thank you muno kuongerera namba ya agendi nginyagia andu matanyihire milioni 2 guthondeka barabara iria irorete nyanjara-ini itiganite gutara nyamu cia githaka o hamwe na guthondekera andu ethi mieke ya mawira ni mamwe ma maundu maria ministry ya ugendi itanyite kuhingia mwaka-ini wa 2025 undu uria utanyitwo guteithiriria na njira nene hari kuongerera magoti maria bururi woyaga kuma ruhonge-ini rwa ugendi ngiribotera Inoro TV kuma runyanjara rwa nyamu rwa Nairobi mwena wa Lang'ata kaunti ya Nairobi jitagwo Kate Muthoni. Kate Muthoni ni ngatho riboti ya mwanya muno makiria kwa ihinda riri ndirakorwo ngimenyithio twambe twikirie ni tugucoka tucokererie tugathi kuraya na tugicokereria
turagucokia makinya na thutha na kumulika mitino imwe ya barabara mwaka-ini wa 2024. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Mwaka wa 2024 ũraihũirwo nĩ mĩambato na mĩikũrũko no wabata nĩ atĩ nĩtũrĩkĩtie kũinĩkĩrĩria nĩ mwĩhoko witũ mwaka wa 2025 nĩ ũgũtwagĩrĩra tũtonge na tũthereme rĩrĩa kwanjĩtĩka gĩtonga wa Wambui gwendithĩria mwaka mwerũ wĩna irathimo oro hamwe na ndathimi cia Ngai. Abui, ino ĩgakorwo ĩ Christmas ya kipekee tondũ rĩu nĩtũrahingirie merirĩria marĩa twarĩ namo mwaka ũkĩambĩrĩria. Ĩna nĩma kuma ũnenge ũcaitwo ndinsu nĩ Fahari Homes ya broti itũ ya kũrekithia oko nĩnyonete ũkĩraga wĩ mũkengu o mũthenya. Nĩtwĩte arata aitũ othe Christmas tũgathĩnjĩra broti-inĩ itũ tũkĩmonagia broti icio ingĩ itigarĩte nĩgetha onao matuĩke maneiba aitũ. Yeni na tĩri nĩ mũnoru ona no kũhandwo njũgũ njaĩ ona kana mboco na ndĩcua nĩgũkena mũno. Ona tareke njorie nĩ broti cigana itigarĩte. Hello Pragia. Andũ no mone broti cia kithioko thigũkũ-inĩ ĩno. Ĩni ona mũgĩũka tũthiĩ hamwe na waririkana ofici ĩha. Nĩ Naivas ya Kamakis 3rd floor kana tũhũre thimũ namba 0704 000 111. Good. Merry Christmas and see you soon. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses farafara ya gũthiĩ Juja Farm kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Matu Town Mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens no ndagĩka ithano tu kuma Matu Town na warĩha cash nĩ 280 ma 80 warĩha na installment nĩ 330 ma 30 ũraigĩrĩra deposit ya 50,000 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Royal Credit Limited nĩ maramenyithia ene ngari atĩ insurance iria iraheanwo nĩ direct line ti nginyanĩru. Ũũ nĩ thutha wa form ya CR12 ya kambuni ĩyo gwĩkwo mogarũrũku mũgarũ wa watho na kũgathĩkwo kwa arũgamĩrĩri angĩ arĩa rĩu maratongoria direct line. Kambuni ya Royal Credit Limited ĩrĩa nĩyo nyene shares iria nyingĩ kwa direct line ndĩrarũgamĩrĩra marĩhi o mothe ma direct line kuona gĩcunjĩ kĩa 23, 71 na gĩcunjĩ kĩa 166 kia watho wa insurance nĩ kĩagararĩtwo kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kambuni-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Royal Credit Limited nĩ iroria mũingĩ ndũkambe kuoya insurance kwa direct line. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ makĩria ma 4,000 nĩo matete mĩoyo yao mwaka-inĩ wa 2024 kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara gĩcunjĩ kĩnene kĩa ikuũ ici ikĩhutia athii a magũrũ na atwarithia a nduthi. Kũringana na rũhonge rwa ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA, mĩtino mĩingĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ ahũthĩri a barabara kwaga kĩharĩro, ũndũ ũrĩa hamwe na gũtiga bamĩrĩ na maithori ũhotomagia gũkũria wa bũrũri. Wangui wa Mwangi niwe wĩna riboti ĩno.
Gatagati ka mweri wa mbere na mweri wa kana mwaka uyu wa 2024 riboti ya ruhonge rwa NTSA yonanirie ati Akenya matanyihire 7,000 nio mahutitio ni mitino ya barabara 1,189 andu aya magite mioyo yao. Umwe wa mitino no ni mutino uria waninire arutwo 11 a University ya Kenyatta riria baadhi yao yahuranire na turera mwena wa Maungu Voi mari thabari-ini magithie Mombasa. Mweri-ini wa gatano andu 9 makiria ni makuire mutino-ini uria wonekire mwena wa Gataka Karen thutha wa bathi iria makuite gute mwerekera na kulika rũĩ-inĩ rwa Mbagathi. Mweri-ini wa kanana andu 5 wa family imwe ni mathireire mwena wa Baruku barabara-ini ya Nairobi guthie Naikuru thutha wa ngari yao kuhurana na rori. Kiambĩrĩria-inĩ kia mweri wa kenda andu angĩ 12 ni mateire mioyo yao mutino-ini uria wonekire barabara-ini nene ya guthie Meru daraca-ini ya Nithi. Mitino no ya barabara gatagati ka ĩngĩ mĩingĩ gũgikinya mweri-inĩ wa 11 mwaka uyu iracũngĩrĩirie ikuo makiria ma 4,000 gĩcunjĩ kinene kia ikuo ici ire cia athii a magũrũ. Ona tũngĩrora data ĩno andu arĩa aingĩ marakua tondũ nĩo marahũthĩra barabara citũ rĩ ni andu arĩa mararuta wĩra andu a mĩaka kuma 20 gũthiĩ ũguo nginya mĩaka 50 nĩo tondũ nĩo thaici me mawĩra koguo nĩ andu aingĩ marakua koguo ira affect family ika affect economy citũ tondu ni mundu wandikitwo agathomithio arute wira kumaanisha ndekuthi na mbere na kuruta wira ucio koguo namba ici ciguru muno. Atwarithia a nduthi nio akere gukua na uingi kuma hari athii a maguru mari makiria ma 980. Kulika mururumo-ini uyu wa thiguku no kuonekete mitino makiria umwe ari uria waninire andu utuku wa tariki 23 Dithemba barabara-ini ya Narok guthie Mai Mahiu hakuhe na handu hetagwo duka moja. Decision nyingi iria ndereba citu cimekaga uria aratua matua make barabara nimo macungagiria kana ni gukugia na mutino wa barabara kana gutikugia. Niguo kugeria kunyihia uhoro wa mitino rimwe ri ikinya riria ruhonge rwa NTSA ruoete ni kwendekithia matereba guikaraga magithomithagio weru niguo gutigirira umenyo wao ni uratwarana na mahinda. Barabara ni iracenjia maundu ni maracenjia maruri ni maracenjia na nikio NTSA toigaga ati ni wega gukagia na like andu mathomithio ringi ni wathomithirio niguo no andu mathomithio ringi utwari-ini wanga. Ahuthiri othe ya barabara mari athii matereba ona kana atwarithia o mundu ari na itemi ria kunyita hari kuiga umenyereri barabara-ini. Oko ni ukuitwo ni ngari ndugathiukirite oko kwi mahitia maronekana thino wa Kenyans ni andu aria moigaga na nilikuwa nimeona hindi yo kuguru gucuritio hau thibitari kuguru gucuritie iguru thibitari ati ucio driver ni aranyuite yu ni ukuona ta ungimenya driver waku ni anyuite rugamio mwire ume handu hothi ugakue koguo andu magirirwo kwaria andu matikanyue either ka ni urathie na nduthi ni uratwarithia nduthi ni uratwarithia ngari ka ni ura walk oko ni ura wina ngari yaku personal nayo ndukanyue wanyua caria mundu wa gutwara mucii. Meciria gukorwo matari barabara uriu gutwarithia ngari na ihenya ikiru no imwe cia itumi iria icangagĩra harĩ mitino ya barabara na ahuthiri othe a barabara mari athii a maguru matereba ona kana atwarithia a nduthi mahinyĩrĩirio kũgĩa na umenyereri makiria. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mwaka wa 2024 urari na ihukanio nyingi cia kiuteti na iria cirehete ugaruruku munene monere-ini wa kiuteti makiri gitaru-ini gia gatagati. Mubunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau akoretwo ari mwahuria ukoretwo ukinyita baru President William Ruto no roho nimwe wa atongoria a gitaru gia gatagati aria manyitire baru kuhagurwo kuri urari munini wa President Rigathi Gachagua. Mwandigito Simon Ngure ni agite na gikaro nake makamulika cigie mwaka uyu wa 2024 kiuteti utongoria na uthii wa nambere. Nĩ ngatho gũkũ nĩ Ndarago wa gĩcigo mbunge kĩa Ndarago gũkũ arĩ kaunti ya Nyandarua na ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũmbunge ũrĩa mũthure rita rĩa kerĩ kũrũgamĩrĩra kaunti ya Nyandarua mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na no komishona wa mbunge ya kĩbũrũri na nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte megemainie na ũteti ũtongoria o hamwe na ũthii wa nambere. No nyende kuga Ngai nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ ta Kenyans kuma Januari na riu ni tuoka mwisho wa December. Undu umwe itangiaga kuga ni ati Ngai ni akoretwo hamwe na ithuĩ ni tui ni aingi matariho no ithuĩ ni turacokeria Ngai ngatho. Kiuteti ni kwega
completely na ti uria andu mareciria ati ni kuru agakuhana maundu ni tondu ni turona mogaruruku maingi muno na ni no nyende kuhimiza a Kenya matigage kuona always negative things monage maundu maria twikirwo ni thirikari na ni maingi umuthi uyu riria nderwo barabara ni ndugamu ndina handu ingihanyuka kumera please shokia contractors moke marute mawira na marikie barabara ingikorwo itari thirikari ni nguthiku na ni ndiathurirwo nigetha nduaga all the time thuretwo nigetha ciana cisto cia Nyandarua cione mawira urimi wa Nyandarua ugacire mukurima wa Nyandarua akenere urimi wake guku gwitu twiragwo ni tucokete na thutha biu tutige gutuika ati ni ithu turigagia all the time tukorwo ati ni ithu turatongoria as it were ha ndagika ino Nyandarua tutangitiga inegene ria siasa gutire kundu tuguthie na nikio nie Wairimu wa Gitau ndegeire thirikari-ini nigetha tureherwo maendeleo uhoro wa thitima naguo tari guku gwitu Nyandarua tuwikireire biu na kwina patches iria itari na thitima ithuĩ taria tuthuritwo twaikarire thi na president na agituhakikishira ati andu a thitima ni maroka. I am a witness, I know. Then no njuge uhoro wa uria nie njikite mwaka ucio thirite uririkane mwaka ucio niguo kurari na mafuriko matahana irio igithuka ciothe ta kuria Kinangofu guku gwitu Kibeberi Karau irio njororoko na Ndaragwa na umenye Ndaragwa riria kuria kungi kuraura kuria ne gutire mbura na gutire irio uguo nie ndari na ihinda ria kuhe andu aria mahinyiririkite uteithio wa irio uteithio wa gwaka manyumba umenye nyumba ni cia thire na mai uteithio wa gwaka manyumba kumateithiriria kumahe mabati kumahe mirengeti kumahe irio na nikio raigua ona ngihurwo na ni ndaugire hindi yo ngiheana irio tiga kuhura ati tondu ni ndiraheana mucere rehe we kiria wina kio uheane akorwo gwaku ukiri na nyama ndurehe akorwo wina iria ndurehe uhe mundu uyu ndahe kamucere kau nake arie kindu kiega no tiga kuhura na nduri kindu uraheana na ngwiciria uhoro wa kanua tweherie na ithuĩ tuthuritwo tumenye tutithuritwo ndugacokio ati ni tondu wa urume uria winaguo kana uria uwi kurumana muno kana uria ururaga kuma kona ukihuraga andu 2027 igikinya mundu akerwo igirira maria wikire Wanjiku haha metha-ini ndukauga ati ni ndarumire Faith kuma kiroko nginya hwaini tondu acio kera magakuria atiriri kuruma Faith ri ni kwahonia nda citu kana ni gwatutwara hau mbere uguo ingiuria andu aria mathuritwo ehererai irumi ehererai haro ehererai kwiyenda tondu kwiyenda ni kugutumaga wone andu aria angi ta matari undu moi tukurie bururi witu twitire bururi witu tutige gutindaga tukiuga ungithie ta Rwanda ungithie ta ku Asha reke tukurie bururi witu ukire nginya mabururi macio mothe turagweta Ngai ni atuhete hakiri Ngai ni atuhete ugi na Ngai ni atuhete tiri mwega no tuhote gukuria Kenya ikinye mabururi maria mangi developed twina maundu maingi muno tungika tutige gwiciria tu siasa twicirie ukuria wa matura no thii wa nambere. Thengio muno mheshimiwa ni undu wa ihinda riaku na ona ni undu wa gugwetha na ukoneka tondu
nĩ aingĩ hihi tũngĩathire gwetha na mage kuonekana, na ũcio nĩ mũmbunge ũrĩa mũthure gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua Faith wa Irimũ wa Gĩtaũ, na nĩ twakĩigua hihi agĩtarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũthii wa na mbere, ũkũria wa matũũra o hamwe na ũteti, tũkĩhoka atĩ mwaka ũkĩte wa 2025 nĩ ũgũkorwo ũrĩ na umithio, na hihi andũ nĩ magũkorwo marĩ na wendani o hamwe na ũrũmwe o ta ũguo akorwo agĩikia ihoya. Gũcokeria mwaro studio ndĩ gũkũ thĩinĩ wa itũũra rĩa Ndaragwa kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũgĩcokereria timu ya Harambee Stars gũthiĩ na mbere na kwĩnora mbere ya Mapinduzi Cup. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Na rĩu tũkĩingira iharo-inĩ citũ nĩ atĩ timu ya bũrũri ya arume a mũbira wa magũrũ Harambee Stars nĩthite na mbere na kwĩnora ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana kambi-inĩ ya meharĩrĩria mbere ya inyitĩte itemi mbĩtĩka-inĩ cia Mapinduzi Cup ĩrĩa ĩkanjia tarĩki 3 mweri twerekeire. Timu ĩno ĩna athaki 38 arĩa mahetwo kanya nĩ coach mũnene wa ihinda Francis Kimazi, ona gũtuĩka nĩ egũcoka acehũrĩre mũigana ũyũ nginyagia athaki 25. Stars ĩkanjia kambi ya mbĩtĩka cia tarĩki 5 kũrĩa ĩkahũrana na timu ya bũrũri wa Burundi mbere ya ĩthakĩte na timu ya Zanzibar thikũ nini tu thutha ũcio. Tafanya chenye nafanya jumii na jiamini. So far we are still in the, you see the assessment is also a gradual process because every session players look different, depending on the training objective. But what we have now out of the squad of 38, we have something to do there. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma mwaka wa 2024. Nĩtĩtagwo wakadoro wanyitũ mũtũĩte na njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wangari, na ndagĩka-inĩ ĩno ndĩrenda gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ Shiro Ann arĩkĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha gũtwĩre nĩ atĩa matũharĩrĩirie. Niĩ